Kĩharo-inĩ gĩa Kahatia wadi-inĩ ya Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo gĩkundi kĩa ahũri biacara me gatũ, athuri, atumia na andũ ethĩ macemanĩtie nĩguo kuonania kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga harĩ itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Mũingĩ ũyũ nĩũteanĩirie ndeto cia mũhuhu iria ikoretwo igĩtambio kwa mĩaka mĩingĩ atĩ Raila angĩkayũkia wathani wa bũrũri. Maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene mũno na ũtongoria wa Raila Odinga kuona mageithania na President Uhuru Kenyatta bũrũri nĩwagĩire na thayũ na megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmwĩkĩra kambeini nĩguo kũgĩe na rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. Twĩna ũmatĩrĩ twĩna thirikari mũndũ gwĩtwo Raila aingĩra-rĩ nĩakũhota kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa mothe mathũkĩte thĩinĩ wa Kĩharũ. Hamwe nao maugĩte atĩ aingĩ ao makoragwo mehokete ũrĩmi wa macani, kahũa na iria, na mũtongoria ũrĩa ũngĩarahũra wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na bũrũri wothe nĩ Raila Odinga. Nĩaratwĩrire atĩ nĩakahũrana na corruption. Tondũ corruption nĩyo mũrimũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene thĩinĩ wa Kenya, nĩguo tũmĩte tũtũre na thĩna, macani maitũ makoywo makanywo nĩ corruption, kahũa nĩ corruption, everything. Rĩu koguo-rĩ aratũpromisire atĩ nĩakũhũrana na corruption na kĩndũ gĩtagwo gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, na arauga angĩkaremwo nĩ kũhũrana na corruption akaricain ta Nyerere. Mĩaka igana ũna mĩthiru Raila Odinga arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera mũingĩ wa Mũrang'a wambe ũheo maĩ marĩa maumaga ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ matanambia kũheo mũingĩ wa Nairobi, na ũmũthĩ ũyũ matũra maingĩ nĩmagunĩkĩte na tabarĩra cia maĩ matheru. Twĩna mwĩhoko wake wa kuga atĩrĩrĩ ona twamũthura-rĩ no egũtetera yuthi nigetha magĩe na mawĩra mega, tondũ na hĩndĩ ĩno agĩteteire maĩ ya yuthi nĩo matemete mĩtaro ĩyo makona gaciringi kao ga kũrĩa ona hĩndĩ rĩrĩa rĩa korona andũ matarĩ na kĩndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia Mũrarandia Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.